Thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩ kũrĩ muoyo, naguo muoyo ũcio nĩguo ũtheri, naguo ũtheri nĩ waraga nduma-inĩ, nayo nduma ndĩrĩ ya ũhoota. Nyitanagĩra na Pastor Jane Munene. Thank you so much. Marĩ ngwatanĩro na Kĩariũa Prestige o mũthenya wa kiumia makĩguũria maandĩko ma Ngai tabarĩra-inĩ ya kiugo kĩa muoyo, mũtambo-inĩ ũrĩa ũratambata kahũrũra thĩ yothe handũ ya Roma. Pacific Waves International Radio, Seattle, Washington, USA. Kĩambĩrĩria-inĩ kiugo arĩ kuo, nake kiugo arĩ Ngai, nake kiugo atũirio harĩ Ngai. Kiugo kĩa muoyo na Pastor Jane Munene. Pacific Waves Radio, Menyugi na nenda cia Rũraya. Nĩndakũgeithia mũno hwainĩ na rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ twendete mũno wa Pacific Waves International Radio and Television, harĩa ũratuona na harĩa ũratũthikĩrĩria. Rĩtwa rĩakwa nĩ Pastor Jane wa Munene, na ndĩ mwega mũno ndĩ mũrore nĩ Jesũ nĩ anjĩkĩte maũndũ mega na maũtugi, ageka ngoro yakwa wega, akamĩhe thayũ, akamĩhe kũmwenda, kũmũigua na ningĩ ona kũmwĩhoka. Rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ rĩrogocwo. Na koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ na hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ njũkĩte nawe nĩ njũĩ nĩ ũkĩte, ndacererwo hanini, akoguo nĩ ngwamba kũhoya mũhera nĩ tondũ nĩ ũndũ wa ũndũ ũtangĩ tugaga ũndũ ũtangĩ hainge pukika, na koguo nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ nĩ wanjohera na Ngai no mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndĩrenda gwĩtĩkia wĩ mwega na Ngai nĩ akũigĩte kuma Amerika, na twatiganire mũthenya wa kiumia na tũkĩrana nĩ tũgũcemania mũtambo-inĩ ũyũ witũ rĩngĩ twendete mũno nĩgetha twaranĩrie kiugo kĩa Ngai, na ndĩrenda gwĩtĩkia that God has taken care of you as he has taken care of me, and tũrenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mega, maũndũ marĩa ekĩte, maũndũ manene, maũndũ mega, maũndũ ma ũtugi. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Ona ithuĩ twĩna ngatho, we are celebrating Pacific Waves 3rd anniversary. We are in that mood ya go celebrate ile tũratinirie keki na gũtirĩ mũndũ ta ina kenyo gake, koguo please ũngĩkĩhota gũkinya nĩ ũgũkora kenyo gaku ga keki, because you are our people. Na inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmaga Pacific ĩrwo ĩkuo, inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmaga ĩtĩke Pacific, because Pacific without you can never be. Mwathani arogocwo. Na koguo rĩ tũkaga nĩ tondũ mwĩkuo, na koguo arĩa matanahota gũkinya tũramũtinĩirie na no ningĩ ũrĩa ũkũhota gũgĩũka no agĩũke na nĩ tũkũrĩa keki. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Na niĩ ndĩ mwega mũno koguo rũcinĩ twa mũthĩ tũroiga a very happy anniversary, a very happy 3rd anniversary Pacific Waves. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Tũroigire ithatũ nĩ kuga completeness, nĩ tondũ completeness nĩ kuga atĩ namba ithatũ ĩkoragwo na introduction, body and conclusion. Introduction, body and koguo it is totality, it is complete. Na ũngĩciria ũhoro wa ithatũ, if you think of the totality of God, we talk of the Trinity. Ũngĩciria ũhoro wa mũndũ, ona mũndũ akoragwo na ũtatũ wake, nĩ tondũ nĩ akoragwo na mwĩrĩ, agakorwo na roho, na agakorwo na kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo muoyo. Maũndũ macio matatũ ona mo makarehe completeness. Koguo tũkĩaria ũhoro wa gatatũ nĩ kuga nĩ kũrĩ no kinyanĩru, nĩ there is some establishment thĩinĩ wa namba ĩyo. Mwathani arogocwo. Ona mwana wa mĩaka ĩtatũ, mwana ũcio nĩ mũgima. Na let me say this, rĩrĩa Agĩkũyũ tene matũraga, njiguaga matiatũraga ta ũrĩa tũtũra mũthenya ta wa ũmũthĩ. Koguo mũthuri aikaraga thingira, mwana aciarwo, mũtumia agĩra mwana thingira, mũtumia ũcio agĩa nda, akarera nda yake, agaciara mwana akinyia mĩaka ĩtatũ rĩ atũmagwo kũrĩ ithe nĩgetha nyina akiuge ripoti atĩ mwana ũcio nĩ mũgima, rĩu no kuongererwo ũngĩ. Mwathani arogocwo. That is just to tell us atĩ Pacific Waves nĩ ĩgĩte na magũrũ, Pacific Waves nĩ hotete kwĩrũgamia, na rĩu nĩ ĩrahota nĩ hotete gwĩkinyũkithia. Na koguo we have every reason to thank God, ona nĩ tondũ wa gwĩciria kũrĩa tumĩte na harĩa Ngai atũkinyĩtie. We have every reason ya gũcokeria Ngai ngatho, na nĩ ndĩramenya I'm so proud of you people, nĩ tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmaga ĩtuĩke nĩ ĩrathiĩ na mbere, because without you it cannot grow, without you gũtirĩ,
you know mwira kanitha tu wa pastor wiki kanitha ni wa pastor na shirika na Pacific nawe itari na andu acio twitaga fans to dingikorwo a Pacific. And so we want to thank God and to appreciate all of you and to say a very big thank you for your faithfulness, for your commitment and for your support. Mutinogaga nego to support, mutinogaga nego kaga haha every Sunday nigetha mutwarane na Pastor Jane wa Munene. And let me tell you, I'm so happy na nigenetio ni you na ndimwendete ni tondu wa kumuonana, ni tondu wa gukorwo muri hau muri andu afata muno makiria. Na kwoguo let me acknowledge my people, andu aria mahotete guka mukijitanagira tondu mwamenya undu uria wa mbere twikaga twambaga gwitana nigetha tukirianire keki tukiri hamwe na nigetha tuigue wega tukiri hamwe. Kwoguo I know you have something ndirenda unyandikire message yo tugithia na mbere. Tell me one thing that you love about Pacific. Tell me one thing that has blessed you mutambo-ini witu wa Pacific. Beatrice ndiramenya okorwo ehunie gukorwo akinyandikira ni undu waria maroka amanjiri ate ni undu uriku ucio wana kurathima muno undu ucio ni uriku utumaga uigue that ni ugucoka Pacific nduraga ni ucokaga mwathani Ngai the witu arogo. So thank you so much Harrison Kariuki ni murani murata wakwa ni muthuri nyendete kuma mwena wa Nairobi na muni akora na mutumia wetagwo Lydia Mbogua ucio niwe mutumia wake na ni ari tuiretu twirika mugetagwo Eva atowochaga kuma kuria mwena wa Germany na nitukoragwo na Edith Kariuki. Edith gakoragwo kuria Kenya na Ngai ni mwega. Thank you so much my friend, it's always a pleasure na ni undathimaga ndirikanaga hindi yo ya tene twaturagia turingagiriria injiri no, but thank God that umuthi uyu ni kwaraniria twaranagiria na tukarathimo twi hamwe. You are tuned in our Pastor Jane Wero. Thank you so much. Gaya kurathima roiga, praise God Pastor Jane. I am so happy. Gaya ro kurathima Jane Wero. I wish no nye nigo kumenya Gates Pastor Faith ona wega ya kurathima roiga, you are tuned in. Jay Vundi Mutemi Painter ona ajira uko ndani na Gayarogoswo ni tondu wa gukorwo wi hamwe nani. Gayarogoswo ni tondu wa gukorwo wi hamwe nani. Ndirona Monica wa Alice de mwiraga niwe mutumia ura uthondekaga jewelry. She's my hairdresser and I'm telling you she's amazing. Thank you so much Alice. Gayaroko rathima. Monica Kimemia Kariuki, thank you so much Monica Kimemia. Monica ni mwiraga akoragwo guku mwena wa Tacoma and it is always a pleasure. Ira mwana wa Gaceru ni adete muno ngiriga kumuona. Gates Pastor Iga ne twaguthaithaia. It is true na itracokeria Ngai ngatho. Lydia Mbogora jera, you are on board. Beatrice Urajeda, Saudi Arabia well represented. Thank you so much my Asha. Gayaroko rathima muno. Benson Kemaro Rega, hi mom, my share blessings, love. Wow, thank you so much. God bless you Ben. Gayaroko rathima na murathime muno mwe. Hallelujah. I know Rachel is watching and I'm so happy. God Gaya murathime muno and I wish you well. I wish you God's blessings and I know it is well. It is working for your good and may the Lord God abundantly bless you. So thank you so much Ben from wherever, and thank you so much Lecho, my girl from Naivasha. Gayarogosho. Beatrice Wanjiro Roiga, my pastor, praise God, my pastor Jenwa Munene and all Pacific Waves International TV and radio family tuko sawa kabisa, and we thank God we are celebrating the 3rd anniversary of Pacific Waves International Radio and Television. Na muthenya wa umothe twina ngatho ona ni tondu wa gukorwo ni tuhotete gwitwara na maguru, and now we are walking. Mwathani arogoco. Amir, God bless you Roiga, you're watching. Kaire tunetirakuona Gema Alice from Dubai ne wa deide gutikiri undu no ni ndake na muno ni woka ni tondu kwina keki ya 3rd anniversary ya Pacific Waves. Happy 3rd anniversary Pacific. Gayarogo social ne Beatrice
dire na olu kairetu nie de mwega muno de morore muno ni Ngai Mwathani arogocwo. Thank you so much Lydia. Lydia na we urete ta Alice no Alice ni urete muno. This is also my girl, this is my niece, no Daria Hotakojeta Tata, because I have been with her from the day one. So she calls me mom. So this is my niece, she's Lydia Madaga, all the way from Nakuru. Thank you Lydia Rajela. Your lost silent daughter is watching. Thank you, looking beautiful mom. Thank you as always. Anne Wanjiro, thank you so much. My sister Anne niwe wato inera rwebaru rutwendete muno we mutheru rutumaga uigwe gutindo komete thi ugithathaia Ngai Mwathani arogocwo na nitwaigwa rungi nyendete muno na ruo rwa Shiko wa Kamitha. Shiko wa Kamitha akoragwo kuria mwena wa +254 akoragwo kuria Thegi Radio. Lydia, thank you so much. Good morning. Yes, you get nourished when you listen to the word. Thank you so much. What blesses you so much? What keeps you in Pacific? You can still tune again. You still can come back and continue being with Pacific. More than your so I get knowledge. She's there. Thank you so much, bitches, and please remember to share. Like I told you na pere na go share na gaineo turadhima. Gemari sio roiga very soon nitakuwa na wewe. I'm blessed. I hope I will meet you. Aya we gioke negwetereire you know that. And mwai oka nege noragweta. Please keep coming. Edith Karaoke, thank you so much baby girl ni todo wako kama mema kenywa gayaro kuradhima gioke amu. I like it most. Thank you so much. Alidio Raiga, the Matagas, our family watching. Greetings from everybody. Gaiderias Big Cs. Natuide to get two of the Nagasami Gaideria Sami Muire social digital ako area. No, the Iguaga no jeto show, and it is true. I don't look like one, and I bless God. Hallelujah. And Anjiro Wakura Mona Boston, and she's my longtime friend. Watene Monomono to Amenyanide Miakame Gemono Miro Gomeziru. And I tell you, we thank God. Great to be here, my sister and friend Pastor Jane. Thank you so much, my dear. Na nyeboshi yake YouTube ana Hana K, and na niogo gwithio ku niokorogini oigire igetha hote ku subscribe akainia kumrathima muno makiria yaratwira she's watching from Massachusetts, New York State. No ru andu makiwaragio horo wa Boston muno tondu gugiciria ni ritura riria rikioikainio toria guku andu othe meciragia as long as you are in Washington State, you are in Seattle. It is not always in Seattle. Seattle is a city na nie to hado hetagwo Federal Way. Mwathani arogocwo. So please keep going guku ndoko ima niguo na nio na no urukuma jetere Grace Wabui wa Gere. Wow, thank you so much. Januero Rajera, Mrs. Miracle Dave. Thank you so much. Miracle Dave, Miracle Dave kana Reverend Kiama, David Kiama, na is one of us. Na thank you so much. Ndaka na muna ni todo wa gukumenya ndireshire kiogweira, but I didn't ask todo ndirari agana ihenya tugitinia keki, but that closed my mind and ndireshire you must be the one. Thank you so much. Ni todo wa Commissioner Philip Dawood, thank you so much. Modo wa Ngai ona we ni todo wa gukobero igabe Siato kawathire si ikaraga Siato thiko ici kana we mwena uliko. Thank you so much. Me I'm in Federal Way. Ngai arokurathima. Again, orajera Dubai tuned third anniversary neho keki jugire mundu wothe ekinyie na nie kuria keki na Ngai kumurathima na mwekuo nginya murinde kai onake ni okay Ngai aromurathima. The radio ratwira happy anniversary Pacific. Thank you so much. Emete of the Pastor Martin Jenga, thank you so much Pastor Martin, all the way from Kiserian. Orajera, you are tuned with your family. Gaitheria nyina wabi na tomodo tou jekere na keki yakwa haha ni negwekererwo ekirwo gasosa ini kega negomuonia na demuonia rira hanaga na it is good. Thank you. They got the direct mochera. What keeps you in Pacific? More that to celebrate the third anniversary ya Pacific Waves.
na kuogo tuge celebrate ndenda ujire atiriri niki kiu gikurathimaga na no ujire atiriri no nyende muongerere kaundu kana no mo ni nyenda gona mujire Pastor Jane no twende ciumia kimwe ugoka ugaturehera kaundu kangi no ujire no nyende twariririe undu mona, and I would be so glad to do that. Amen. Molidekai, thank you so much my friend. Uyakoragwo mwena wa Katal. Thank you so much, you're watching. Jetanirai na negukena na Ngai ni akumurathima. Edith Sakuda, you are also watching with us. God bless you. Please keep sharing. Na Ngai ni akumurathima. Martin Rajirate ni ndathimagwo ni kiugo kia Ngai na ndungata cia Ngai. Thank you so much Pastor Martin ni akoragwo kuria gwitu mwena wa Matasia na Ngai arokurathima muno Pastor Martin ndenda unjire kiria gikurathimaga na Ngai ni eguthie na mbere na gugwika maundu mega. Thank you so much ngena I know Ngai ni mwega ni anjikite wega na ni ahete thayo na kahe keno giake na kajigana. Amen. You know what I want us to pray. Ona twahoyari ni gucoka uthio na mbere ukijiraga what blesses you in Pacific tondu tu mwaka wa gatatu na tuikaruka na tungiheana kegi Pacific haria tumite, but God has been so faithful that now twina miaka itatu mwana wa miaka itatu ni athiaga cukuru tondu mwana ucio ni ahota gwitwara, mwana ucio ni ahota kuga ritwa riake, mwana ucio no ahote kwoguo ri our baby Pacific Waves ni kari na maguru na ni karetwara na ni kahota kwaria na kwoguo twi handu tuli mwathani arogoco kwoguo ndirenda ndirenda tuhoe and then nituguthie na mbere. Mwathani twagucokeria ngatho ni twagutea muno rucine na hwaini wa muthi thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega ithe witu ni tondu wa unene waku, ihokeku waku na tugi waku, koretwo ri Ngai witu, koretwo ri hinya witu, ukoretwo ri mwihoko witu. Ni twaguthathaia ni tondu we niwe mwega, we niwe mutheru muno, ritwa riaku rirogocwo rironeneha. Twainirwo rwimbo twerwo maritwa maria mothe mega macio nimo tugwitaga tondu we niwe Rafa, when we utuhonagia, when we Jire, you are our provider, when we Sidikenu, you are our righteousness. Mwathani maundu maritwa mothe, you are Jehovah Shammah, when we thayo witu, when we Ngai uria toi, Ngai uria, you are all round, utwikagira maundu mothe ni tondu we niwe watumbire, uratwirire ithuĩ tuimire thiini waku, kwoguo ni tuhana tawe, we are your extension. Ritwa riaku rirogocwo ni wega Mwathani ni tondu ni wega gutwira ati we niwe kihumo, you are the fountain wa mai me muoyo na mai macio ni tondu ni tuli thiini waku na ithuĩ ni mutuheanaga ni tondu ni motuhete, kwoguo we are able to dispense, ni tuhotaga kuheana mai macio ni tondu ni mo utuhete. Mwathani tuhotaga kuheana muoyo ni tondu muoyo ucio niguo tuhete, tondu ciugo iria twaragia ni iheanaga muoyo, ciugo iria twaragia ni irehaga kuhona, ciugo iria twaragia ni honokagia andu, ciugo iria twaragia Mwathani ni irutaga andu kombo-ini ciena hinya ni tondu ni kiugo kiumite kanua-ini gaku. Kiugo giaku kiroiga mundu ndangiturio ni mugate mutheri, no aturio ni kiugo giothe kiria kiumaga kanua gaku. Ritwa riaku rirogocwo, no twage kwihoka maundu mangi, no twage kwihoka andu, no we tungikwihoka na twihoke kiria kiumaga kanua-ini gaku. Mwathani no tuture, ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rironeneha, ni twakũinamirira, ni twagutea muno, ni twaguthathaia ni tondu we mwega na ni tondu we mwihokeku, we niwe mwihoko witu, we niwe hinya witu. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rironeneha, watwendire riria tuorite hindi riria twakuite mehia-ini, ugiuka ugituhe mwihoko. Ritwa riaku rirogocwo, ni wega ni tondu ni utwitite ugatwitira mwihoko wa gutura. Kiugo giaku kiroiga mwihoko ucio na makatarabosia, mwihoko ucio ni uturaga
mwihoko cio nduthukaga, mwihoko cio ndubuthaga, mwihoko cio nduhwererekagira, ritwa riaku rirogocwo ati niguo utuigeire ithui aria tukwihokete rucini rwa umuthi. Ndagutia muno wi uturoraga, ugatuthuthuria, ugatutheria undu wa ma yaku nio kiugo giaku, nigetha tuture njira-ini ciaku. Twahoya thiini wa ritwa ria Jesu ati tokuga turiugaga no maundu macio ni marionekaga miturire-ini itu. Twahoya Mwathani ni urionekanaga thiini witu, gwitigira gwaku ni kurionekanaga thiini witu. Uthingu uria watuheire ni urionekanaga thiini witu, ni urituhonagia mirimu, ni urituoyaga na iguru nigetha uturi ugocagwo, nigetha aria matakui maturora makoiga ni kuri Ngai ugaruragira andu miturire, ni kuri Ngai uhonanagia, ni kuri Ngai urugamanagia, ni kuri Ngai wa ihinda ringi. Ritwa riaku rirogocwo. Ni tukenete Mwathani even a specific ways Mwathani, ni tondu wa miaka itatu ritwa riaku rirogocwo. No turore haria tumite Mwathani Ngai the witu hari hahuthu, ona ni hangionekire ta he hamocu, no ni turagucokeria ngatho ni tondu ona korwo kiambiriria no gikorwo gikinini, kurikiriria ni wiraniire gukunenehia. Koguo ni turagucokeria ngatho ni tondu nakorwo kwambiririo kwa Pacific kwari kunini, Mwathani gutiagiririe ithie na mbere kurite, ni tondu mbegu niwe yambagiriria Mwathani yamera ikambiriria gukura, igathie nenehete, igakinya hindi ya guciara, nigaciara ikonekania matunda mayo. Ritwa riaku rirogocwo. Koguo twina ngatho ni tondu Pacific ni kinyitie miaka itatu na ugakorwo ri mwihokeku. Ritwa riaku rirogocwo. Nitiragutia na ni tondu specifically wacoya kiugo kia muoyo. Mwathani ni wega ni tondu kuma riria twambiriirie ni uturite wi mwihokeku, ni uturite wikite andu aku wega, ni uturite mahete hinya, ni uturite mariirie no ukareke mahote guthie na mbere. Ritwa riaku rirogocwo. Na ni ngutura ngugathaga Mwathani riria ndacemania na andu na riria ndahurirwo thimu ni mundu akajera uria kiugo kina kia mututeithirie, uria kia muhonokirie uruini, ona uria kiahonirie ngoro yake, no uria ari na hinya wa guthie na mbere. Ritwa riaku rirogocwo. Ni twagutia muno rucini rwa umuthi, ni twakwambararia rucini rwa umuthi. Amukira ngatho na gitio rucini rwa umuthi, ni wagiriire. Ritwa riaku rirogocwo. Ritwa riaku rironene na twahoya tugithie na mbere, uthie na mbere na kwaraniria na ngoro citu muthenya wa umuthi, ona tukiaraniria kiugo giaku uhoro wa gucokerera kana uhoro wa gwikora tucokererekete. Ritwa riaku rirogocwo rironeneha, ni tondu that is your desire, that is your desire our Father, that we may be restored back thiini wa ritwa ria Jesu. Ni tondu ni weririirie ona kiria tungikorwo tutete Mwathani utucokerie, ni tondu wa ugoci wa ritwa riaku. Twagutia muno na twakwambararia ni tondu twahoya twitikitie thiini wa ritwa itheru ria Jesu, Mwathani na muhonokia wa maroho maitu. Amen, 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 amen. Ngai arogocwo na Ngai aromurathima. Thank you for being there. Na nindiramenya Ngai ni guthii na mbere na gutwika maundu mega ni tondu ni mwega muno muno. Thank you so much Eva ndimwirire atuwatchaga kuma mwena wa Germany. Ngai arokurathima muno muno for always being there. It's a pleasure. Ngai aromurathima. Muridekai ni ndona ni woko nawe. Ngai arokurathima. Ni hakwa thank you. Muridekai aroiga tonjugire ni ndirenda kumenya kiria gikurathimaga thiini wa Pacific. Muridekai aroiga mam ni hakwa hana King Solomon kwenda wendo. Hau njiguaga ndathimikite biu, njiguaga ndi Zayuni. Mwathani arogocwo. Utikire kindu kiega ta mundu gugikorwo akiri mundu murathime na akaiguaga haria ageire ni gukorwo ari. Thank you so much Muridekai akoragwo mwena wa Qatar, na ke ari ngima ni Alice ngima Alice akoragwo kuria mwena wa Dubai.
jitira thata Martin Jenga uratwira happy birthday it's a happy birthday yes Pacific Waves kayaroko rathima muno Martin and we thank God also ni tondu waku tondu na ni twaranite na ithie karugendo na kayaroko so gutiri undu munene ta kuona mundu urathia gicokaga undu ucio ni undu wa bata na ni kuga ati ni urathimagwo koguo ndirenda njirwo kira kurathimaga na thiini wa Pacific muthenya wa umothe muthenya wa gucerekea anniversary ya gatatu ya Pacific mwathani arogoco Grace is my sister Grace urajira niko tuned from Kiambu tayari kubarikiwa na ujire kiria gikurathima kiria gitumaga o Sunday guone I want to hear mwathani arogoco Mrs. Wero Mrs. Miracle Dave roiga amen Natasha roiga amen missionary Philipu Daudi roiga ati wow happy third anniversary to Pacific Airwaves thank you so much coming for my cake nyebe ona can you see this is my piece today the cake was so big but this is my piece no leo gukinya guku nitukuria koguo Daudi missionary Daudi we najua uko area koguo ngikorwo ni ugwikora Federal Way on time to gioke nitukuria coming from my cake oh glory to God kiugo kia muoyo is a great show that blesses many amen mwathani arogoco amen so far so good no guthie ngionaga ndenda kumenya I want you to tell me what keeps you in Pacific kitumaga wage guthie niki mwathani arogoco no na tukiri ogwo na riso ya kiugo kia muoyo na show ya kiugo kia muoyo tukoragwo ha tukiaria kiugo kia Ngai nigetha Ngai atwaririe na nigetha mwathani agithia gituthondekaga you know muthenya wa umothe hari akinyite I don't mind okay ujire Pastor Jane hari undu waku itendete I don't mind ni tondu nie ni ndirenda guthondekwo na ngikorwo guo kunjira niguo gutuma thondekeke ri nie ni njitikirite guthondekwo mwathani arogoco I will not be offended you know I will not take offense because I want to be nitireta guthondekwa and you know it's always good to be optimistic ona hindiria kwina criticism you know take criticism positively oikare na yothe uga mundu ucio akiari ogwo ndigwiciria imamuguruki aririe kaundu kau ni tondu wa kaundu manakana koguo me I love nenyendaga na korona uni criticize odorete ojere I think I don't like this and this I think I would love it nigetha hote guthondeka I will not defend myself I know we all have a tendency of kugeria guthondeka na ku justify the reason as per why that has happened but I think no nyede ukinya hado juge I think let me go sit down with it let me pray over it na nejo Ngai ni ekundeithia mwathani arogoco na koguo ndiraigwa guo tondu muthenya wa umuthi ni guthoma riandiko na riandiko riri ni rina handu rirato Beatrice Ngai arokurathima muno watu waendelee na kusambaza sambaza huku sambaza ni ule kota gukoke kwa Joshua waguka ni ekungenia muno tondu ni ngumuhe nginya soda akirianiria now ndenda guthoma mandiko na thiini wa mandiko makwa maria ndirathoma I think I don't have a lot of time kwoguo ndigukorwo ngiaria muno ndigukorwo ngiaria maundu maingi muno no ni hakiri kaundu ngwenda gukorwo tukiaria tondu ni wega muno na nikio cio ino tumitaga kiugo kia muoyo na ungithoma mandiko thiini wa Hibirania 4:12 mandiko moigaga ati kiugo kia Ngai ni kiugi gukira ruhiu rutemaga kwiri mwathani arogoco ruhiu rugi rutemaga kwiri ndiuka ni ruhiu ta ruhiu rwa njora yani kiugo kia Ngai ni kiugi gukira ruhiu rwa njora reke tugi uguo ati it is sharper than any two-edged sword na tigana no horo wa sharpness it is living and active ati kimuoyo na nikirutaga wira gitemaga ta ruhiu rwa njora runole kana ruhiu runole miena iri thank you so much ma'am Nancy Mungai Ngai arokurathima it's good to see you ruhiu rutemaga kwire ogwo ne kuga atiriri ruhiu rutemaga kwire ri it is not necessarily
ate takahiũ rĩa wendaga gũtema koguo rũngĩingĩra handũ rũthiaga rũtemete na guothe na ũguo nĩ kuga atĩ kiugo kĩa Ngai is all round kiugo kĩa Ngai nĩ kĩhotaga gũkinyĩra area ciothe cia mũndũ tondũ tarĩu ũngĩthoma hau 12 reke ngũthomere na Gĩkũyũ rĩ na njĩkĩre mĩwani nĩgetha namba inena nenehe getha thome na ihenya rĩ nĩgetha tuthiĩte na Ngai nĩ gũtuĩka wega thĩinĩ wa Ahibirania 4 Hebrews chapter 4 Ahibirania 4 na Biblia igana higũkĩire haha no ũkĩnjeterere tu nĩgetha ndĩkĩhingũre nĩ kĩnene ni kikubwa it's a very big thing rĩu kwanja ndekĩra macicio gĩatuĩka double kimekuwa kikubwa but it's okay mradi itoe vile na kile kinataka maandiko makoiga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũhoro wa Ngai wĩ muoyo na wĩna ũhoti na wĩ ũũgĩ gũkĩra rũhiũ haleluya wĩ ũũgĩ ũũgĩ ona ti rũũgĩ wĩ ũũgĩ it is ũũgĩ nĩ kũhĩga gũkĩra rũhiũ ruothe rũnoretwo mĩena yerĩ ũgatheca ũgakĩgayũkania muoyo na roho ona ũgatia mĩthimo na ũkagayũkania mahĩndĩ na maguta ningĩ nĩ ũhiũhaga gũkũrana meciria ma ngoro na ũrĩa ĩcirĩire gwĩka we hiyo ni kali but it's okay mwathani arogoco in other words kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ na ũũgĩ gũkĩra rũhiũ gũtirĩ kĩndũ andũ metigĩrĩte ta rũhiũ rwa njora tondũ ona hiũ cia njora iria ikoragwo ciĩna ndũrĩ cikoragwo cia defense cia defense kana rukoragwo rwa mutie muthuri utari ruhiu rwa njora hakuhi na haria akomaga ucio ni muthuri uyu uhoro wa kuhota ku protect nyumba yake koguo ni akoragwo haririe mwathani arogoco ko mandiko matwira atiriri nakio kiugo kia Ngai ri ni kiugi gukira ruhiu runore miena yeri kana nikiri na ugi gukira ruhiu runore miena yeri ati tondu kio ri nikihotaga gutigithukania muoyo na roho the soul and the spirit mwathani arogoco na indo icio cierere indo icio uraigwa ikigwetanio ri ni indo iria ikoragwo inyitanite the soul and the spirit todo icio they are not physical yani tikindo ungihota gukauge ino nio this is the spirit of man this is the soul of the man those are things that you cannot touch and they are so much intertwined na kwoguo ri tindo o ingihota kuonekana but as much as ni nyitanite ri kiugo kia Ngai ri no kihote guciekerera muhaka no kihote kuga ii ni roho nayo neguo mwiri nayo neguo roho no neguo muoyo mwathani arogocwo na nikihotaga gutigithukania ihende the bone and the marrow ihende na maguta mario ni hota gutigith it is able to separate as much as the marrow is inside grows inside the bone it is able to separate those two and na kigo geke kiraria nigetha riri gikuonie the power that is in the world mwathani arogocwo tondu kiugo kia Ngai ni Ngai we mwene koguo Ngai no ahote kugayukania ngoro ya mundu kana ngoro ya mundu na roho wake no hote kugayukania mahindi ma mundu na maguta macio makoragwo thiini wa ihindi na nigihotaga gukurana meciria na mathugunda ma ngoro ya mundu ritwa ria Ngai the witu rirogocwo so it is so powerful ati gutire handu kitaki penetrate nikikiraga thiini nigigathuthuria gigakora meciria ma ngoro the thoughts and the attitudes of the heart koguo ginya mundu atekite undu kiugo nigikoragwo giguthuthuretie na gikahota gukwariria na gikahota kumenya na nikio hingo ciothe mundu wothe thiria arenda gwika undu ni kuri na a voice emwiraga ngoro ti undu mwega stop it niki ni tondu ni kuri na
and especially andu aria mamenyanite na Ngai, andu aria maciaritwo ringi, andu acio ni kuri na mugambo meraga stop it. Ni tondu kiugo ni kiramariria, ni kirahota gutigithukania maundu maria mega na maundu maria matari mega, ni kirahota ni utwarithitio handu ni Ngai, ukagimara, ukahota gukurana, ukahota gutrain your senses, differentiate maundu maria mega na maundu maria moru. Mwathani arogocwo. How tiho nyuma gwenda gwika introduction ya undu ucio munini reka ituthie na mbere ndimwirire ni ndenda munjire kiria gitumaga mutore mukorwo mugiuka thiini wa Pacific. My friend Harrison Kariuki uroiga atiriri nie ngenaga ni undu wagu wagoto thomithia uhoro wa Ngai tumenye makiria. Thank you so much my friend Pastor Harrison Kariuki guciona atorituika pastor. Andu macio ndindange gwita pastor ndiciragia noro uguo. Biamos Dimas, thank you so much for watching. Pastor Pidisira Kariuki ucio ni pastor mwenzangu. Thank you also for coming. Eunice Tiara, praise the Lord my dear Pastor Jane, thank you so much. God bless you so much. Thank you nigoka. Wacha tuingie. Call somebody. Derada ojere okaga Pacific niki. Niki ugituma gocoke. Aha, kwena tumaigana na majerete. I want more people to tell me why they come to Pacific. Mwathani arogozo. Omothere gwendaga twarie kiugo kinini muno thiini wa ibuku ria kuguuririo. Na kuthomaga thiini wa chapter 2 na ndirathoma muno ngwendaga guthoma hanini tu nigetha twaranirie tutikatuika ni tumire tutari na kiugo to no nginya tuigue kiugo tondu kiugo ni kihariririe na Ngai ni atuhaririirie. Mwathani arogocwo. Kugwiririo thiini wa igiriri mandiko maratwira atiriri ke guthomere tuma ke thome tu tondu ino ni show ya kiugo kia Ngai ino ndetagwo kwenjera, ino etagwo kiugo kia muoyo na nikio mukaga nigetha twenyuranire na ndimwira nie ndathimagwo nikio gukira andu aria angiothe ke tuthome tu nigetha tutige kura tuigue haria turi ke thome hau guthoma kamuhari ka mbere joke kamuhari ka mbere nginya kana uguo ke haroiga atiriri andikira muraika wa kanitha uria wetagwo uri Efeso atiri oguo niguo uria ugwete njata icio mugwanja na guoko kwa uria ucangacangaga gatagati-ini ka miti iyo mugwanja ya thahabu ya kihangiro ya kuhangirwo matawa atiri ni njui ciiko cianyu. Mwathani arogocwo. Ona wira waku ni njui ciiko ciaku, ona wira waku muritu. Mwathani arogocwo. Ona ukiririria waku thengio muno, ona ngamenya ndungihota kuiguana na andu oru nao aria metuaga atumwo natio ni wamoriire ni wama roririe you tested them, something like that. Ugikora ni wamageririe, you tested them, na ugikora ni amaheni, na ninge we na ukiririria. Mwathani arogocwo. Na ukiumireria ni undu wa ritwa riakwa na nduri wanoga. Mwathani arogocwo. Undu toigua kuma uhoro wa kiugo ria kiugaga thikiriria muraini wa kana tondu hau niho ngwenda atuthie. Undu ngugucukira no atiri ati ni watigire guikara na wendani uria wari naguo mbere no kiririkane ko umite ukagwa wirire ucoke gwikaga maundu macio ma mbere na waga uguo ni nguka kuri we thengie muti waku watawa handu haguo wakiaga kwirira. Mwathani arogocwo. Kiugo kiu ni kiugo kia Ngai na ni kiugo kiega na ngwendaga tutwaranirie tondu ni wega kwaraniria na nikio nyandikire uhoro wa restored back. Mwathani arogocwo. Kana uhoro wa gucokerera, kana uhoro wa gucoka haria mundu atete. Mwathani arogocwo. Thank you so much. No ndathie ngithomaga maundu maria ndiroria. My sister Eunice Tiara ranjira atiriri, you always speak the truth and I love it, Pastor. You don't beat about the bush. God bless you, my Pastor. I love you. Thank you so much. Eunice Gayaro kurathima muno muno. Rekei tutige kuhenia andu a Ngai tondu tutiri kundu tumatwaraga. Ni ndire iguru.
ona ni ria kwa ndire ni ria Ngai na Ngai ucio ni mutheru koguo reke twire andu ma thank you so much. I love that. That is who I'm configured to be. Mwathani arogocwo. Ndiye kuhaka andu maguta, ndiye kuhenia andu, ndiye kumera ni kwega gutari kwega, ndiye kumera ni athingu, ndiye kumera ni mathia matuine. Mwathani arogocwo. Ingikunungera njigwe nduri muhonoki, ona ungitinda hu ukigamba ukinjira uri honokete, that doesn't mean anything. No ngugutindika na ngwire, I have a witness in my spirit, you are not. Mwathani arogocwo. Na undu cio ni njui ni uhingicaga andu aingi muno makiria, but njugaga uguo nigetha ngwaririe nigetha umenyane na Jesu na nigetha tuthie rugendo. Mwathani arogocwo. Koguo ri twaigua ati kiugo kia Ngai ni kiugi gukira ruhiu runore miena yeri. Na maandiko matwira atiriri, haha twathoma handu hathaka muno twaigua atiriri ati twaigua ati ni Jesu uraria ni twi horo wa ibuku ria kuguuririo. Horo uyu waririo ni ndungata wandikirwo Jesu niwe watumire muraika wake nigetha arehere Johana muru wa Zebedi uria wathamiirio githama-ini kia baptimo ni tondu wa uira na horo uria mwega. Mwathani arogocwo. Agitwarwo akidipotwo githama-ini in Ireland nigetha athie agakuire kuo, na mundu ucio wa Ngai ona atanatwarwo kuo ri ni ambitie akatherukio na maguta akiaga gukua. Niki ni tondu he had an assignment iria tarikite, koguo gutiari na ngoma kana mundu ungiamuragire mahinda matari makinyu. Mwathani Ngai theitu arogocwo. Johana ri akiri kuria githama-ini gia Patimo ri Ngai ni amwari Jesu ni amumireire ahuthirite muraika wake, na ungikienda kumenya no uthome wambiria ya kuguuririo imwe. Na agihitiria atumagwo ri ni atumirwo kwi makanitha mugwanja maria mari kuria Asia. Mwathani arogocwo. Na nimo makanitha maria mambiriirio, makanitha maria mahunjitio ni atumwo, makanitha maria mambiriirio ni muno ni a Paulo. Mwathani arogocwo. Makanitha maria mari nja ya kuria kwao. Mwathani arogocwo. Na riu ri kiugo kia Ngai gigakiuga atiriri muraika Muraika in this context, Muraika ne the shepherd, the pastor, the leader of this church. Neo metagwo angel. I think they are angelos in Kigiriki. Na ni mutumwo koguo ne mutumwo ne that pastor cio meire kanitha cio ri acio neo Jesu atumanire kurio. Aikirwa atiriri ati athie ere kanitha ucio kanitha wa Efeso niguo angelo wayo erwa atiriri atumonirwo erwa atiriri ati athierwa atiriri ati ici nicio ciugo cioria unyitite njata iria mugwanja. Mwathani arogocwo. Na cio riu njata icio mugwanja ri riu ni arathi horo wa makanitha macio mugwanja na kiria na mashumaria maria makanitha na the ministers nio mararirio handu haha. Na riria mararirio ri amera atiriri tondu okay the angels here surely no was here the seven messengers. So when he's talking about the angel, he's still the pastor, the messenger. He's talking about the seven stars. He's still talking about the angels and of the messengers of the seven churches. Mwathani arogocwo. In his right hand ati nuo manyitete meguoko-ini gwake. You know, tondu kanitha ukoragwo wi guoko-ini kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndungata cia Ngai, the true servants of God, ikoragwo cie guoko-ini kwa Ngai. Ona makanitha ri no makanitha twerwa atiriri he's moving ati anyitete araika cio mugwanja njata icio mugwanja icio nicio ndungata icio mugwanja ri araiga atiri ati we ni ageraga gata because he moves in the church. Praise the name of Jesus. Na ndukariganirwo ati he is the head of the church, na kuo kanitha wa Kristo niguo mwire wa Kristo. Mwathani arogocwo. Koguo Kristo ariwe kiongo gia kanitha anyitete no okoragwo anyitete ndungata na moko make na ni amuvaga ni ahotaga kuingira kuu kuria aiga tete ni ahotaga kuingira kwe matawa-ini macio mugwanja ri ni arahota kuhungura ni arahota kugerera because he owns the church. Jesu niwe wakwireire kanitha, Jesu niwe wagurire kanitha na thakame yake, koguo niwe murori wa kanitha. Mwathani arogocwo. Ikio maandiko matwiraga he is our chief shepherd. Niwe muriithi uria munene, muriithi utari wa mucara, koguo ni ageragira no toria mwene mugunda
wonaga athie mugunda-ini wake akambiriria gucera cera hindi ria gwikwega muno ni akoragwo na lot of pride akiona uria mugunda wake wina maciaro akiona uria mugunda wake wi mwega retwa ria Ngai ithe witu rirogocwo naguo mugunda wa Kristo ni ithuĩ na kuoguo ri ni akenaga hindi ria ararora hindi ria aracera koguo ri agicera cera ri anyitite andu acio na moko ndungata icio na guoko gwake ri ni kuri na maundu onire mwathani Ngai ithe witu arogocwo koguo those 7 golden lampstands, they are the 7 churches, and the 7 stands are the messengers which are also the 7 angels. Mwathani arogocwo na kana nicio ndungata, they are the pastors, they are the shepherds of these churches. Na matiko makiuga atiriri akimera atumanire uyu wa kanitha wa Efeso oiga atiriri, because he's not writing to the ndomererie no tukimirora wega ironeka yandikirwo the pastor. Mwathani arogocwo ero atiriri ati ni njui mawiko maku, ni njui kio giaku, wira waku murito ni ndui, ona gukiririria gwaku ni ndikui, na ati hayayaya ndukiragiriria ndwitikagiria maoru reke thome na Gikuyu, let me read in Gikuyu nigetha hote, because if I read in English it will dia dago go specialize na dia dago gotinda na Gikuyu na Githungu tondu no njage ku deliver kile ndenda gwikate aya oigate riri ni njui ciiko ciaku ona wira waku murito ona ukiririria waku. Yes, ukiririria waku na ngamenya ndungihota kuiguana na andu oru. Mwathani arogocwo onao aria metuaga atumwo those false prophets, andu acio metuaga andu acio oru, we ndungihota gutwarana nao. Mwathani arogocwo niki ni tondu we ni utuite itua ria gutwarana na Ngai, ni tondu we ni oi Ngai, ni oi mwito ria wetitwo naguo, retwa ria Ngai ithe witu rogocwo ati arerwo ni njui wira waku, ni njui kio giaku na wira waku murito, ni ndiui, ni njui we ndungiguana na andu oru, ni njui kinya ni ugeretie the false teachers, no the false apostles nekore na atumwa maheni no kamenya ni ama koguo ndona mahena fasi. Mwathani arogocwo let's hope woka tuikuo amen to manaka interruption kanini Mwathani arogocwo koguo maundu macio ndungata ya Ngai yerwo ri the messenger wa kanitha uyu arerwo ri ni maundu mega, ni njui ciiko ciaku, ni njui wira waku murito, ni njui gukiririria gwaku, ona ni njui we ndungiguana na andu ari oru, ona ni njui ni ugeretie aria metuaga ni arutwo akwa, na ni umenyete ni njangiri, ni umenyete ni amaheni. Mwathani Ngai ithe witu arogocwo nyagithe maundu macio ti mathaka no riu ri no riu ni kuri na gathina kamwe koneka amwira atiriri no ni hari na kaundu kamwe tu ndirenda gugucukira. Oh my God, ati ni utiganiirie wendo wa kiambiriria ni ugwa gugwite. Mwathani Ngai ithe witu arogocwo kiugo giki ni kiritu muno makiria, because hindi ria ndirakiroraga ni ndironirio gwati uria ungikorwo ho. Hindi ria turathie na mbere na kurutira Ngai wira, tukarutira Ngai wira, tugeka maundu manene, tukarutira Ngai wira, tugakiririria kunyarirwo, tukaga kuiguana na andu ari oru, no Ngai atuthima na kabiru akona ni tunyihanyihirwo ni wendo. If there is anything that scared me ni ria ndiko riri. Mwathani arogocwo na riria ndiracothagiriria kiugo kia Ngai ngirikarikira thiini wa kiugo giki ri ndirarikarikira ndirona atiriri wa mbere Ngai ni wendo na Ngai ndungimuhenia no undu wigie wendo ndungihota kuhenia Ngai. Mwathani arogocwo ni tondu Ngai we mwene ni wendo, koguo angikorwo ni kuri na mundu ungihota guthima wendo wama kana ungihota guthima viwango vya upendo ni Ngai we mwene. Mwathani arogocwo na it is so interesting ate ona ithui ta andu
nituhotaga nikuri na maundu turoraga ukamenya wendo ria ndendetwo ni mundu ngania tiguo nyendetwo naguo riu mwathani arogocwo nigukoragwo na red flags nikuri na tumaundu tukaga mundu ucio koiga onongorwo ni tutwaratwarana onongorwo ni turaria kuna upungufu mundu uyu ti uria ndamui and we have a sixth sense. We are able to feel leo ti feeling area ke ko feel modo ni hota kuigua modo ni iguaga modo na ni iguaga modo kumeta like this morning I was talking with somebody nadaiga damwera diraigua docio diraigua I don't feel it diraigua onado ni iguaga diramaigua mwathani arogocwo na kuoguo riria ndirarora kiugo gikiri ndiracothereria ndirona this can be so dangerous hindi ria tureka maundu maria mothe mega tukaruta wira tukaruta wira murito tukagera twinokiririria ni turagera mathina-ini ni tondu wa oira wa gaturume ni tondu wa uhoro uyu mwega no Ngai atuthima na kabiru anakuta kuna kaupungufu mwathani arogocwo njugire ni ngwenda kumenya kiria gitumaga tuthie na mbere na guikara Pacific tondu mothe ni tura celebrate our 3rd anniversary na ndakwira keki haha uri ukuhota guka oke turi mwathani arogocwo. Let me read some of the reasons as per why some people are still here. Mam Nancy Ajiratirere, I come because I hear the word speaking directly to my heart even before I go to meet the other brethren in fellowship in church. Thank you so much. Osha ni mam wakwa, ni dukoragwo na eri, ni mwira ni hali mam Nancy na mam Purity njogona. Mam Nancy, mam Purity njogona, jukira ni direnda kumenya kiria gitumaga oke osade mtambo-ini wa Pacific. Mam Nancy oigabe aragerio directly. Mwathani arogocwo. Kugo beta transferaga kiugo hiko ciothe riria gioka akioyaga agakinyitira akoiga it is mine na akatengera nakio mwathani arogocwo. I have my baby girl called Edith Karaoke. Edith aranjira atiriri ni kamoto gakakorwo ke mwaki ni kairitu kega muno kendete Ngai. What I'm always reminded of when I tune in is if I concentrate on my circumstances, my soul will sink. Mwathani arogocwo aka ni kana hinde karia kile form 4 no karaiga atiriri at if I igi maitha makwa igi maiga maundu-ini maria mandigiceirie I'll sink. Mwathani arogocwo ni tondu ki no kwage undu onomwe mwega my surrounding will speak to me. Koguo ri nigetha digasinkire ndimaroraga nyambe dige let me not preempt to ndiramenya kuria gathiete. But if I can concentrate on the Creator, fixing my eyes on Jesus, and all that I have, where am I? Sorry. Okay. And all that I have to be grateful for, I can rise above any situation. Amen. This is in relation to Matthew 14, 22, 23. When you can't change your circumstances, change your concentration. This is a preacher. Hallelujah. If you cannot change your situations, if you cannot change your circumstances, change your concentration. Mwathani arogocwo. Tondu ngomendaga turore maundu maria me negative, ndendaga turore maundu maria me positive. And that reminds me of something. Let me first finish. Peter walked on water until his concentration broke. Agitiga kurora Jesu urio kumwetete. Once he took his eyes off Jesus and saw the wind and waves, he began to sink. It is true. When you look at the surroundings, you will sink. Mwathani arogocwo. And you know, Saitani ni mukigu muno because the devil will always want us to look on the negative. Niageragia muno could drift our attention from the positive. Ntodo ogera positive. You know, like you go stand in front of a mirror. You can look at yourself and maybe there are so many things where death in waku, but the devil would want you to look at one thing. I remember I had a friend warinato magego imirete hanini. Now, she was so beautiful, she was well packaged, so beautiful in every aspect. In every aspect. No to magegoto ule. Neto atomaga atide kwa room cube
aokaga agatindake jika yondo nigetha ndinde ngitheka. She was always on my teeth. Reure, that was wrong. She had everything else good and beautiful, but the fact that she did not like her teeth, niendaga kwaga concentrate na begos yoke wothe a concentrate na magego. So I don't know what satisfaction she used to get when she came in my room. No kaga kajege ka gaigwa ta gokua nigetha ndinde ngitheka mathani arogoso. But what I'm saying ni atiriri ogwo idethi oiga, all of us, there is something you don't like about yourself. If I can change this, I think I can look better. But let me tell you, this girl has told us, if you cannot change your circumstances, then change your focus, change your concentration. And sometimes, because the devil will always use our circumstances to pull us down. You see, at huwezi, weshiragia, wekagerera, nadogehota. He's nasty enough to deal with the negativity around you. But if you can focus on Jesus, the Bible says in Hebrews 12, okay, berio hawe moigiri. Yuga gate yake dikwenda kwamba guthoma hutondo ya andu kwenda kuhutia. No ni aroiga atiriri, that fixing your eyes on Jesus, the author and the finisher of your faith. Ne tondu Jesu ndakoragwo guku thi. Jesus is up. Mathani arogoso. Ona riria ari mutharafa-ini, he was up. Mathani akumio. Na nikyo maandiko maigaga that if we draw men, if we lift him up, tukimwana iguru, tukagawe kuriari, na tumaitho maito gaze upon him in the spirit where he is seated at the right hand of the Father. Madhani arogoso. We will not be discouraged by these small snakes, because he as the bronze snake. Right now, he's not even on that thing. He is reigning in glory. He's seated at the right hand of the Father. In God, we are hidden with Christ in God. Kogo tuikareire hau. Kogo netutige kweyona tado duni. Leke tueyona getado. Mena mauto manene meteirwo. Thank you so much, Edith. Oyo najagirwo ndimufagire kihujio ari hujia haha. Mathani arogoso. So that is Kaidith. That she doesn't want to look at the circumstances because she's gonna sink. So she wants to look up on Jesus, the author and the finisher of her faith, so that she will be able to make it. Amen. Ma'am Nancy, you and other guest preachers dissect the word of God as it is. Thank you so much, ma'am. It is true. Anton Gige, right that today. You are a great blessing. Getting you clearly here in Kenya. Now following you, there is great power in the name of Jesus that break every chain of Satan. Thank you so much, Anton and Gige. I would want to know you also more. Thank you so much. Na it's my joy. Na and may the name of the Lord be glorified. There is power in this word. Amen. Ndireko gugeroraga tumasato akwa no tukirio kwa Lilian Bogwa oroiga atiriri. Yes, very true. You don't beat about the bush. That's why you seem to amaze me. I love you. Tukifuata what you teach us through the Holy Spirit, definitely tutaona bingu. Imagine bingu lazima tuione. Thank you so much, Sister Lydian. Sister Lydian agenagia tondu kondu aria makiruta wira wa who I was before who I am. No akwira nikio arario gwa amenyire ndikairetu na no akinyonete na tugagicoka tukitwaranaga na nianjiraga you don't change nie ndicenjagia nie ndigucenjia because ndiri undu nginjo itigwo guo njugaga na kiria njugaga ti hinde ndambiriria kuga ndarutirie kuga tene. In actual fact, if I remember the first message I preached in a church, dahujirie from the book of Joshua, I think 7, haria akani ora githirie bare ya Israeli tondu wa baga nuguthie kuhutia indo cie thahu mathani arogo. So it was so powerful. Na
na ngai witaro kigoco kogo. That is who I am, na ndingicenjia. Koguo nie nyendaga andu manyende oguo mari, ni tondu nie ndiri undu ngihota gukwira. Ndingikwira ni kwega gwi kuru, na ndingikwira ni kuru gwi kwega, na ndingikwira wi mwega utari mwega, na ndingikwira wi muhonoku utari muhonoku, na ndingikwira ni uthia matu-ini utathiaga, tondu uguo niguo andu mendaga. Thiku ici mundu oramuri akwira ni nyendete Ngai, ni nyendete Mwathani. Reke tutigane na horo wa kwenda tondu andu othe no makimwendete. Do you have a relationship with Jesus? Ndire ndoimbura gutiri uhonokio bila kukiri. Ungithoma na uthome thiini wa Roma 10:9 na Ngai ni ukurathima. My sister Grace uroiga atia? Aiga ati nie nganagio ni kiu kia muoyo. Iki kia muoyo tondu ki muoyo Mwathani arogoco, tondu Mwathani ni ajaragiria riria kiugo kiarekererio. Mwathani arogoco. Kiugo kia Ngai kiugaga aihuraga aria imeho. Koguo riria riothe ndaingira mitambo-ini ni menyaga hena thani yakwa. Mwathani arogoco. Pacific itore and happy 3rd anniversary. Thank you so much. That is my baby sister. Mwathani arogoco. Benson Kimaro na kigiria atiriri Beni urajira atia tweherie kiria tweherie kiria turacukirwo nigetha mawiko mega marikie wira mwega. Mwathani Ngai the witu arogoco nigetha kwage kaucuke kau turona kau tungicukirwo tondu ru ndira ngiaria uguo tuona atiriri ongithiaga na mbere ati this messenger, this star, this angel ati maundu make mothe ni mega, mawira ni mega, araruta wira muritu, muciko ciake gutira andu iracukirwo. Niendete Ngai ni mukiririria, ona ni athoire mehia na ndangitwarana na aria mehagi, ona ni aria mata mahenanagia ni arutwo a Jesu a maheni, ni amatwiragia amathuthuragia na akamamenya. No twerwo atiriri ona kuri oguo there is one thing gogucukira ni unyihanyiheirwo ni ugwagwite wendo-ini waku. Mrs. Wero roiga ati happy and 3rd anniversary Pacific Waves International. Glory to God. Purity Mamo roiga ati pastor, I'm always encouraged by the word. Amen. Kiu nikio gikurehaga haha. Thata yako makairetu ni woka. Thank you so much for coming to Mekumis na nidake na muno ni tondu wa guka. Eva from Germany roiga ati I watch because I feel so much blessed and what you teach makes me focus on my relationship with God, and it makes me feel like I'm in the house of the Lord physically. Amen. Ona aria matakoragwo mokite ona ni marathimagwo. Mwathani arogoco maigua. By the way, there are so many people who always tell me, and that is why giaga na hinya muno majira pastor nie di hota guthie kanitha, but I'm well with Pacific. Mwathani arogoco. Everin my girl, wow, the message is so powerful. More grace. I asked this, hear me very good. I asked, why do you stick to Pacific? Eva, why are you always on Pacific? Why do you come back? What blesses you? What is that in particular that keeps you going? Or what do you have? You can tell us. This is what happened, and that is why I'm here. Amen. Happiest happiest 3rd anniversary Pacific Waves Radio. You are going far. More blessings. Yeah, by the way, we are going. Tumetoka mbali. Pastor Rahab Gasina, alright, a powerful monene. You are a blessing. Amen. God bless you so much. Pastor Rahab, I'm asking a question, and I want my Pacific fans to tell me, why do you always come to Pacific? There are things I want us to discuss. I want to be told, Pastor Jane, if you spoke about this, no gene. And I have seen my friend Grace Ngoge. Thank you so much, Grace. Grace ni arathi etagushera mwanole wa +254 gai yakurathime muno and please, of course, I need an update nigetha tumenye maundu maikarite atia, but I know God has taken care of everything na ndamenya maundu ni mega. Mwathani arogocwo. Alinge maurajira terere kuma Dubai. I remember well you preached about dedicating our firstborns. From there I dedicated mine, yani guiding the parents
my door opened, I'm shouting, I'm blessed, mom. Aki, oh guy. Aha, alingema, okay, aniara dirikana ihujisho kimwe twahujetie, twaragio horo wa magogona ma firstborns, na wenia hotire kurutira mwana wake igogona, na nikole maudo. And some of these things, because I know we have also so many people who have come later, nikole maudo twethie tugisokeraga, you know, you see like taruke hujio keu alinge maadirikania kia marigithathi todo irigithathi nirerutagirwo igogona todo irigithathi rioyagwo kama fungura 10 na kuoguo nikore na undu ungikira irigithathi riaku kuoguo ndireciria I will go back and we will talk about it. You make me know more about God. I keep on asking many questions. Keep asking. Pastor Rahabaga Oraigate, I'm really inspired with the powerful teaching from the Bible. Amen. So, this angel, this messenger, this star of the church of Ephesus, never mohujia wakanizosio, never wateke iro message, you know. Niwe kita mauto maige, na ni onyedete ona ni undu wagirira itoguturwaga twina fujo, lakini kuna kasoro moja na ino ni okugucukira na ndiragucukira atiriri ni onyihitie weto wakiambiriria ni utigite. You are no longer passionate. Oh my God, you are no longer doing the things that you used to do. Na ndaiga atiriri, God is love. Gai ndakoragwo na wendo, Gai ni wendo. Mwathani arogoso na kuoguo ri kuhota guthima iwango cia wendo ri, it is very easy for him. No na korwo ndetagwo wendo ri ni Ngai, we are from him. Ndari undu wi thiini witu atoi. Mwathani arogoso kuoguo ri nduri hindi ungitigithukania Ngai na wendo, koguo ni aracukira ndungata eno wendo wakiambiriria. Mwathani arogocwo ni tondu ni kuri na maundu maingi mokaga makanyihia wendo wito na Ngai. Mwathani arogocwo, and I want to believe ati mundu wothe ndirariria, including me, onanie ndi mwikuirwo, onanie ndi mwikuirwo ata mimi amwekuirwo. Mwathani arogocwo niki tondu onanie ni njui uria ndekaga maundu, ata mimi kwangu ninajua, onanie ni ndirecuka na Roho Mutheru ni arajuka that I need to do something. Mwathani Ngai the witu arogocwo ni tondu ni kuri na maundu mathiaga magacenjia. Mwathani arogocwo. And you know, I was thinking even of what happens in a marriage. Andu hindi ria marenda na matitiganaga naigua gutinda moimanite thutha ta irimo, magathie manyitanite moko, magathie moko makarekania, magathie magatwarana, makaberia gutiga gutwarana, magatigwo thutha haria thutha okite, magathie riu nginya na matitwaranaga rugendo rumwe. Thie rekenie thie ungore, you know, gugathie uguo na andu reke ukona ni matiganire. Mwathani Ngai thaitu arogocwo. Kuoguo ri na andu acio matitiganaga ro uguo, ni kuri na maundu mokaga makaigira gatagati-ini kao. Mwathani Ngai the witu arogocwo. Bana igua tu kengude tumai to it's in order. Hihi wanaigua athurire kimambiria kuga ciana ni ciokire gatagate. Mutumia nake akoiga nawe wira waku aria hunjia, athuri ingi ni mahikirio ni makanitha magite micii yao. There are so many things that come in. Ni kuri andu angi some intruders, some other parties ciokaga ikaigira gatagati kanyu, wendo uria wanyu ugathie uthirite. Mwathani Ngai the witu arogocwo. Na koguo Roho Mutheru hindi ria arariria the angel of the church of Ephesus, ni kumuwoni aramuwoni akamwira atiriri, no ukuwo muno ni maundu maria ureka. Hallelujah. Ona no tukuwo muno ni wira wa Ngai. Ni kuri andu turutagira Ngai wira, no tugakorwo tutire na wendo wa Ngai wa kiambere, no ni kuri na maundu mahana ta mahana ma Ngai. Paulo igaga ni maundu makoragwo na a form of godliness, no matire na hinya wa kana matire gikundi yugaga uthingu. Matiitikiranĩtie kana matiĩkĩrĩire maundu ma uthingu maria mari uhoro-ini uyu. Mwathani arogocwo. Na koguo ri ni hakiri no gwati
wa mundu wa Ngai gutigithukanio na wendo wa Ngai ni undu wa maundu mangi. It is such a challenge ati mundu uyu wa Ngai wira wake ni mwega ni uikaine na to we ciiko ciake ni njega ni ciuikaine na itire no cuke. Mawira make twerwo arutaga wira murito, ni mundu mukiririria, ni mundu utangiguana na andu aria oru, ni mundu uri na hinya wa guthuthuria andu aria matendete Ngai na matari ama na akamamenya na akameherera. Lakini kuna kakitu kanauma Roho Mtakatifu ati wendo wake ambiriria ni uguaguite. Mwathani Ngai ithe witu arogocwo. Na gaiga atiriri mandiko maigaga atiriri thiini wa marwa ma Johana 1:16 ati Ngai ni wendo no ria wothe uturaga thiini wa wendo atura thiini wa Ngai. Mwathani arogocwo na Ngai atura thiini wake. Ino ni indo cikarite oguo uria wothe Ngai ni wendo no ria utura thiini wa wendo anake atura thiini wa Ngai na Ngai aturaga thiini wake. Koguo matumanitio ni wendo na Ngai. Mundu cio wina mundu cio Ngai we wendo no ria we uturaga thiini wa wendo mundu ria wendanaga andu acio makoragwo mohanitio ta kiondo gitume kirigicanie gitangihota kwambaranio. Na it's a mystery ni tondu Ngai we ni wendo. Mwathani arogocwo akoiga atiriri ati Ngai ni wendo ake na aria matura thiini wa wendo matura thiini wa Ngai na Ngai atura thiini wao. Koguo ni wendo umaturagia. Now here then there is a danger tondu angikorwo mundu ni anyihanyihirwo ni wendo ri one na maundu maria mangi mothe ni kuga atiriri no akorwo atari thiini wa Ngai. Jesus Christ. Koguo no wehere thiini wa Ngai ugiciragia we thiini wa Ngai na hindi ndireciria horo wa kiugo giki ni kiratumire ngoro yakwa icakae muno hindi ria ndirecirie uria twi busy tugika maundu maingi tukirutira Ngai mawira na no tukorwo ni twatiganirie wendo wake ambiriria. Because I believe that this angel was so convinced and convicted at his haria hamwagiriire araruta wira uria wagiriire to ni wira wa Ngai araruta. Lakini ukipunguza upendo no wikore wija wa Ngai tondu wendo niguo guturagia thiini wa Ngai nake Ngai agatura thiini waku. Mwathani Ngai ithe witu arogocwo. Koguo ni wega muno kwimenyerera. Mandiko maiga atiriri makoiga atiriri thiini wa Johana 14 kamuharika 21 Jesu akiuga atiriri ati nake uria wigua kiugo giakwa na agakihingia ri ucio niwe unyendete nake ucio ri awa ni amwendaga na ni ndimwendaga na ndimwiguuragiria. Mwathani Ngai ithe witu arogocwo. Koguo ri ni wega muno kumenyerera atiriri niki maundu macio wikaga ri wikaga ni tondu waku kana wikaga ni tondu wa andu wikaga ni tondu wa Ngai kana wikaga tondu mundu uria wendete Ngai wa mbere ni amenyagirira ngwataniro yake na Ngai na ni amenyagirira maundu maria areka. Wira uria arauruta ndaurutaga out of God, ndaurutaga nigetha is just satisfy, ndaurutaga nigetha akenie andu, arutaga ni tondu wa kwenda Ngai. Mwathani arogocwo. Koguo ndangiuma nja wa Ngai tondu ni endete Ngai. Koguo thiini wa Ngai tondu Ngai ni wendo nake Ngai thiini wake. Mwathani arogocwo. Koguo ri uhoro uyu wa gutungata Ngai ni uhoro wa kwimenyererwo ati ona tukimutungata. The first priority, it is not the service, it is my relationship with God. Mwathani arogocwo. Na to relationship no ni atiriri we tocio twendete Ngai naguo kiambiriria ri you know hinde twahonokaga we were all crazy nduri wendete Ngai na ngoro yaku ona ni waiguaga ni uramisi Ngai, you are missing to talk to him. Ona muikarite na ndu gekora ni wahiuka ugathi ugaturia maruta gikaithatu ukera Mwathani ndiragucokeria ni ndiragutia wi mwega ni ona ni ndirikanaga ona inde ta ndiria ndaikaraga Nairobi ngiekerio guo ndiciria ati and by the way what am I doing? I'm not busy. Why don't I just go to a Arboretum at least to pray? Ukarokona, what am I doing? Why don't I just start a 7-day fasting? You know, kwenda Ngai ukaigua tu no Ngai urenda nake gutiri maundu gutiri undu ungia kuhetukire. Mwathani Ngai ithe witu arogocwo. Pastor
Okay, Eunice Tiara Raigaterere. Pastor, kindly, I would like to know about the firstborn offering too. Mwadhani ya rogo. So, tutaifanya. Sami K. Karanja, today is Sunday. Eni umodhi akini Sunday. Tulisema ni Sunday. Na... okay, I may not know exactly what you mean, but it's okay. Before I got here, I do stick to Pacific Wave because all the messages that have been preached by the ministers of gospel have me to continue with this journey of salvation. Yes, we need to be nourished. We need to be strengthened. Pastor Martin, thank you so much. Martin Magara. Na udirikanie heke dwajirete down road na ndirariganiro. I wanted to nigurenda gukuria but nego gusaria. I need it. I think I have something. I have a good gadget now that can carry you do nene. Thank you so much. So Pastor Martin Bagara akoragwo atwiraga ikoragwo Scotland Thogoto na kule mwana wa Kikuyu Musiria. Yes, thank you so much for coming on board. Merehirare, thank you so much. Mama Kevin, this is a friend of mine, my neighbor in Matasia. It's always a pleasure to see you. Mnansero igatere mweko demwekoerwo is a suspect. Yes, demwekoerwo ne dekweirwo todo kehujoine geke demwekoerwo todo na nini ndireshuka ndiramenya there are things that ndirafatara na niĩ gũgĩthondeka nĩ hari handũ iguaga Mwathani hau na niĩ ndikwenda gũtungata Ngai itarĩ na ngwatanĩro na Ngai. Mwathani arogocwo, because that's what I mean. Ati nikuri na maundu mundu uyu wa Ngai ti mundu ni mundu mwega no ni acukerwo ni agwagwite ni agwithagwithitie koguo nikuri na wendo. Ngai ni ari githimi kia wendo na koguo Ngai ni atuthimagira na ni wega ukarekaga Ngai aguthimire. Mwathani arogocwo na mahinda mamwe ri not in service. Kuri andu me so much in the service but they have no relationship with God. Na koguo muthenya wa umuthi ihoya riakwa ni atiriri because you know you can give without loving, but you cannot love without giving. Mwathani arogoco koguo twambe turimire wendo witu hamwe na wendo witu na Ngai. Twambe turimire ngwataniro itu na Ngai. Twende Mwathani nigetha tuhote maundu maria mothe turirutaga thiini witu. Maundu macio mangi turikaga ni marikoragwo metikirikite niki maritikirikaga ni tondu already twe haria hatwagereire, because our first position in God ni gukorwo ni twendete Ngai na ni muona ke undu kiu gitumo kiu ate God is love and all who live in love live in God and God lives in them. Kwa nona ugaikara thiini wa wendo, ugaikara thiini wa Ngai nake Ngai agaikara thiini waku, mugaikara munyitithanitio. Koguo tutingihota kwenda Ngai turemwo ni kumuhe the right service. No tuhe Ngai service tugiciria but we are not in him. Tondu tuona kwaga kwenda Ngai no gugutigithukanie na Ngai utigwo gika iundu ciaku cia dini. Mwathani arogocwo. And you know, we are living at such a time where people do not care much about the relationship with God as much as I still can say what I said yesterday. Angikoro no njoke hana thome kiugo na twaranirie na tuigue wega, we don't care. But let me tell you, let me warn you. Thoma Efeso wa keri ati mundu ucio wa Ngai arerwo rudi mahali, consider the hate from which you have fallen. We menya hau ogwite maundu macio wekaga ti tondu wa gukenia nduri, maundu macio wekaga ni tondu wa kwenda Ngai ri na ni tondu wa gutungata Ngai ri. I mean, niki giatumire magwe. What happened? Mwathani arogocwo na riu koguo ri ni wega twimenyerere na nigetha tutiga gukorwo twi ignorant. Let's not be ignorant. Ya maundu maria twagirirwo ni gwika. Let's not be ignorant of life. Let's not be ignorant of the laws that govern the kingdom. Uthamaki witu Mwathani arogocwo ni uthamaki wa wendo. Kiria gitawaraga guku ni wendo. Maundu maria mothe twikaga ni tondu wa wendo. God is not so much interested in our services than he is in our relationship with him. Na wendo wothe uturagio ni wendo. Gwataniro yothe ituragio ni wendo. Mwathani arogocwo koguo rekei twimenyerere na tutigatuike careless. Twamandiko mwa Wahibirania oragia atiriri ati tutaokokaje.
mwathani arogos, if we ignore such great salvation, tukiaga go take into consideration maundu maria Ngai atuigeire ri, tutawezaje kupona? Tukioya injili tutengere nayo ri, tutige mwene injili ri, where are we going? Mwathani arogoswo. Koguo mwene ohoro aratwira atiriri, before you can go, can you first make your relationship with me? Todo relationship witu na Ngai ri niyo kindu kia mbere kiria tukoragwo njerega kuga atiriri, that the believer's first assignment ti service, ti kuhunjia, ona ti gwitwo maundu maingi. No, nigwe mwene guthondeka ngwataniro yake na Ngai na kumenyerera na kurora ngoro yake, nigetha ngoro yake ikorwo haria yagirire gukorwo iri. Mwathani Ngai ithe witu arogocwo. Thank you so much Bishop John Muthaka, Ngai arokurathima. Koi wakiiro ona ine ndirakuona, Ngai akurathime ni tondu wa guka. Mwathani arogocwo. Koguo ri twire Ngai atiriri atuteithie nigetha tuhote kumenya maundu maria mangituma tutigane nake. Mwathani arogocwo. Ahibirania 12 igaga atia ati kuona ati ni turigiceirio ni aira ingiri. Mwathani arogocwo. Aria magithire matwirораgira. No, you see, a witness is somebody who has seen or somebody who has heard. Koguo ri I believe the dikere mwana theology muno, but I believe airaya ni aria magereire, tondu mundu mugikoigaga ukagereire nio ikerita, mundu uri ukiguteithia ni mundu wanagerera gacira. Koguo acio nio that crowd ituleu ria aira riturigiceirie. Mwathani arogos ria mathiete mbere ati ni undu ucio ri tukimenyerere nigetha twike atia tuige murigo wothe uria turituhagira tuige thi na rihia riria nario ritutegaga na ihenya muno, riria rituguithagia na ihenya muno, nigetha tuhote gutengera ihenya riri tuigeirwo. Mwathani arogocwo. Nito tutikuhota kurithie tukuite indo, tutikuhota guthie twina mirigo, tutikuhota guthie tukururetie rihia riria ritutegaga na ihenya, but we need to separate ourselves from them. Mwathani arogocwo. Tuhote kweheria maundu maria mothe Ngai atahandite thiini witu mahote gutweherera. Mwathani Ngai the witu arogocwo. Nito mandiko Jesu akiaria thini wa kerekano thini wa mathaa 13 ndiguthoma ni undu wa mathaa 32 ni tumenyaga mandiko maigaga, ungithoma kerekano mandiko maigaga ati uria murimi athire akihanda mbegu ciake, ati nake riria andu makomete na yothu yake igiuka ikihanda mbegu njuru. Letwa ria Ngai the witu rogocwo. Noguo ni kuga atiriri, it is not just you who is interested in what grows in you. Mugunda ucio waku ri towe wiki ukoragwo wi muhandi, ni gukoragwo na andu aingi muno mendaga kuhanda mbegu itari njega nigetha ukonekana wina gathina, tondu ndungata ino ikirega gucoka ikiaga, tondu in fact mandiko maramwira erire. Koguo kunyihanyihia wendo wa Ngai ni urabatara kwirira. Ngai arotuteithia. Koguo tumenyerere maundu maria thu citu ingioka kuhanda. Toroho mutheru handaga thiini witu. Ni kuri na maroho ma ngoma makoragwo matwetereirie uguo, hahingurwo hanini, ukome hanini, to mandiko moigaga hindi iria makomete. So this is the greatest disaster. Hindi iria mundu wa Ngai akoma no kuhandwo maundu na ndamenye ni kwahandirwo maundu, we no guthia thiaga tondu ona thacokaga na thutha guka kurora mugunda hana atia. We no guthie athiaga, coka ka mugunda-ini gaku, ikara thi iwite kamucamani ira Mwathani reke twaranirie. Mwathani arogocwo. Na kuhota gu sustain ka mugunda kau ni kuhota gukahoera, kuhota gugaitiriria mai. Mwathani arogocwo. Kuhota gukarimira, na through prayer, through fasting, through the word of God, through fellowship. Mwathani arogo nigetha ugaikara gugitheragio, nigetha ugaikara ukimenyage, nigetha ugaikara ukiaragirio ni kiugo kia Ngai, nigetha uhote gutwarana na Ngai. Mwathani Ngai the witu arogocwo. Nake Ngai ni egutwika maundu mega. Mwathani arogocwo. Koguo ni wega muno kumenya na kumenyerera maundu maria mangituma wendo waku na Ngai onyihanyihe. Mwathani arogocwo. Mondaiga atiriri ni kwaga gukurana maundu, ni gutwika kwaga kihariro tu, na gukorwo utari na umenyo wa maundu na wothamaki uria we mwene ukoragwo. Mwathani arogocwo. Koguo ni wega muno nigetha tutigature kwa Ngai turi irimu. Ngai endaga gutuhigia. Ritwa ria Ngai the witu rirogocwo. Na koguo ri nie ndi murathime muthenya wa umuthi. Gukia Ngai ni kuri muoyo, naguo muoyo ucio niguo theri, naguo theri ni waraga nduma-ini,
nayo nduma ndĩrĩ ya ũhota. Nyitanagĩra na Pastor Jane Munene Thank you so much marĩ ngwatanĩro na Kĩariũa Prestige o mũthenya wa kiumia makĩguũria maandĩko ma Ngai tabarĩra-inĩ ya kiugo kĩa muoyo mũtambo-inĩ ũrĩa ũratambata kahũrũra thĩ yothe handũ ya Roma. Pacific Waves International Radio, Seattle, Washington, USA. Kĩambĩrĩria-inĩ kiugo arĩ kuo, nake kiugo arĩ Ngai, nake kiugo atũirio harĩ Ngai. Kiugo kĩa muoyo na Pastor Jane Munene. Pacific Waves Radio, Menyuge na nenda cia Rũraya. Karibuni sana, welcome back. I just want us to tuthiĩ tũrĩkĩtie na Ngai nĩ mwega. Nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia Ngai nĩ akwarĩirie na Ngai nĩ anjarĩirie atĩ nĩ tũrabatara kũ identify tũmaũndũ tũrĩa tũmwe twĩkoraga nĩtuo tũtũigaga thĩ na tũigua Hibrania 12 hau ya mbere na kerĩ, that we recognize the burden and the sin iria igiragia tũhote gũthiĩ nĩgetha tũtige kwĩtenga nacio. Mwathani Ngai thĩ witũ arogocwo. Na kwĩ maũndũ maingĩ mũno angĩhĩrĩ we nĩ wahingaga rĩu nĩ kũrĩa ũrĩaga, ũguo nĩ ũrabatara ũhoere mwena ũcio wa mĩrĩre. Angĩ nĩ itherũ magĩire rĩingĩ nginya makĩremwo nĩ gũtuĩka serious na maũndũ ma Ngai. Ngai arotũiguĩra tha. Maũndũ nĩ maingĩ na o mũndũ arĩ o kaũndũ karĩa amenyaga. Gaka nĩko gatũmaga amwe nĩ gũtuĩka twatuĩkire so busy that we do not have enough time, but I pray Ngai nĩ egũtũteithia. Nĩ tondũ kĩ? Tondũ we wĩra ũrĩa arutaga thĩinĩ witũ arutaga wĩra wa wĩra mwega mũkinyanĩru. Mwathani Ngai thĩ witũ arutaga wĩra mũkinyanĩru thĩinĩ witũ, tondũ we no ahote gũtũtheria, we nĩ ahotaga gũtũtheria na gũtwagĩrĩria tũgaikara twĩkĩrĩa we mwene endaga tũkorwo tũhana. Ũngĩthoma ũthome thĩinĩ wa Thessalonica wa mbere 5:23 atĩ we no ahote gũtũtheria guothe tũiguire tũkoragwo twĩna mwĩrĩ na roho na muoyo. Koguo maũndũ macio Ngai no ahote kũmatheria na maikare me makinyanĩru, na nĩ ahotaga gũtũhonokia na kũhonokia biũ andũ othe mũkuhagĩrĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu. Mwathani Ngai thĩ witũ arogocwo. Thĩinĩ wa Hibrania 7:25 nĩ ahotaga gũtũhonokia thĩinĩ wa Kristo o ũcio ũtũhoyagĩra. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega mũno gũkĩmenya atĩ Ngai nĩ arĩ na hinya wa gũtwĩka maũndũ mega na wa gũtũruta nginya ũkombo-inĩ. Maandĩko moiga thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ 3:18 ndiko moigaga now the Lord is the Spirit, and where the Spirit of God is, of the Lord is, there is liberty. Koguo roho ũcio twaihũririo, roho ũcio ũkoragwo thĩinĩ witũ no ahote gũtũhe uhuru. He can give us a liberty kumanagia na maũndũ marĩa mothe mangĩgiria twikore twi haria position ini ya kwenda Ngai uria twendete Ngai. Mwathani arogocwo. And so my prayer is that we will all be restored back to our former place of love, to our former level ya Ngai wetu uria twendete Ngai naguo tumwende naguo ringi. Mwathani arogocwo tondu nake ni haririe gutuika maundu mega, ni haririe gututuga na ni haririe kwaraniria na ngoro citu. Mwathani arogocwo. Akũiyũra igate arĩa angĩ magĩeterera Ngai makĩona ta aikarire mũno. Keitu mweterere arĩa angĩ, yes it is true, kũrĩ angĩ maetereire Ngai makĩona ta aikarire mũno makĩetha handũ harĩa mangĩgĩteithia. Na ũndũ ũrĩa wa bata mũno na ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ndĩronire mũritũ mũno thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ, I've read it many times, no kũrĩ na ũndũ itonete na ndanakĩaria, but what I saw nĩ atĩrĩrĩ, atĩ no ũkorwo wĩ ũtungata-inĩ, no ũkorwo wĩ na maũndũ mothe magĩrĩru, but ũngĩkorwo nyihĩirwo wendo-inĩ wa Ngai, then hena gathĩna, tondũ maandĩko matuonia atĩrĩrĩ, angĩaga kwĩrira nĩ egũkorwo na nĩ ekũhobanĩrio. Koguo matingĩkorwo me ngari ĩmwe na Ngai. Ngai angĩũka, Jesu angĩcoka amũkore ũguo, tondũ nĩ egũkora atĩ
ati ti kumwenda amwendete muno ni utungate naguo to matungata tutungataga for our own satisfaction kuri andu matungataga ni tondu wa besha kuri angitu tondu ni ekorire ho riu guo ndakire no ndungi angika no agitungate, but they don't care about their relationship with God. But how I pray that this morning and this night ati ni tugukorwo tuge concentrate more on our relationship with God nigetha tuhote kuiga Ngai haria ariwe twerwo ni mandiko Ngai ni wendo ati na waria mamwendaga acio maikaraga thiini wa Ngai nake Ngai agaikara thiini wa koguo maikaraga mathogothanirio hau mohanitio hau koguo ndungitigithukania Ngai na wendo na andu aria maikaraga thiini wa wendo tondu Ngai ni amendaga na mena wendo thiini wao nake Ngai agaikara thiini wao. Mwathani arogocu kiundu githaka muno koguo rekei twende Ngai tutungathage Ngai ni tondu wa kumwenda. And let me tell you, if there is anything you do for God not based on your love for God, it is useless. Undu wothe ungika we uretanio na Ngai na ndurawika ni tondu ni wendete Ngai iyo inakuaga buri. Mwathani arogocu koguo before you can do anything tawite kamucamanio we uriete why am I doing this? Undu uyu ndireka ri njikaga ni tondu wa gutia na kwenda Ngai kana njikaga nigetha ng'anwo njikaga nigetha nyonwo ni andu njikaga nigetha ndio njikaga nigetha ngakiheo kiria heagwo thutha wa gwika kaundu Ngai arotuiguira because maundu macio mothe nimo Paulo aririe akiuga ni kuri maundu makahia umundu wanatuthekia gatwira ati kuri makoimira mwena urio ungi me muhu waniririe na paper bag ya green na no muhu mutheri ukoimira mwena ucio tondu there was nothing. But how I pray ati mawira maria tukuruta because turamaruta na njira iria twina the right attitude and the right reasons of doing to makiumira mwena ucio ungi makoimira mahana thahabu igereirio mwaki-ini ya hia ya therio na yoimira mwena ucio ungi. Mwathani Ngai ithe witu arogocu akogo ndienda kwamba kuheana mundu ona ndari amenya kwenda Jesu ni amwendete no ndari amunengera muturire wake na ni iguaga te mwega muno na ni iguaga taiganiire muno. Kuyuraiga na Biblia ikoiga ni kuri ciana cia thamaki igathinikanio kwa ngoma. That is very true. That scripture is scaring ati ni kuri ciana koini araturirikania ati ni kuri ciana cia thamaki na niguo mandiko maigaga ni kuri ciana cia thamaki igathinikanio kwa ngoma ni kuri ciana Jesu nginya akiariria kuiga ati ni kuri ciana cia nduriri igathamaka hamwe na Ibrahimu na cio thamaki hingiririo nja no cio ni ugwati niki ni tondu ni maregirie kwenda Mwathani na mamutungate mamwendete. Koguo okorwo wikaga undu ni tondu wa kuganwo tigana naguo, change it ira Ngai akugarurire muti. Ugithoma thiini wa Hibrania 12 ni tuthomaga Paulo akiaria uhoro wa andu kwiruta miri yao ta magogora sako ikaiga atiriri rekei meciri Ngai agarure mwiciririe wanyu. Ngai akikugarurira mwiciririe maundu maku no magire. Amen. Ndenda tuhoe na ndenda kwamba kwaria nawe we na kuhoya nawe we utoi Mwathani Jesu tari wetikira Mwathani Jesu to Jesu ari na bata nawe na no arenda gukuhonokia ni tondu ni akwendete na ndenda umenye ati we niwe akwirire na ndenda umenye and especially andu aria maiganagira thiini wa makanitha ndini-ini no uthome Efeso yo twathoma uthome horo wigie the messenger wa kanitha wa Efeso wone ni hathara gutwika contented na kuheneka ati maundu maria twikagira Ngai ni mekundu magatutwara mati makundu magatutwara Ngai atuiguire tha. Mwathani arogocu koguo ni ndenda tuhoe ndenda we utwaine na Mwathani Jesu uge Mwathani Jesu muthene ndetikira ati we niwe wakuire ithenanya-ini riakwa. Nijui ni kwina maundu maingi ngoretwo ngika na njikaga ati nigetha njigue njiganire na nigetha njiguage ta twi hamwe no ni njui tutiri hamwe tondu ndie ndagwitikiria ukorwo uri Mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa ukauthambia na thakame yaku ndue kiumbe kieru. Ni wega ni tondu ritwa riakwa ni ibuku-ini ria muoyo ni tondu ni ndetikia na ni ndoimbura na koguo ni ndahonoka thiini wa ritwa ria Jesu. No kono ahoe ihoya riu ni ngukuhoera Mwathani ndaucokeria ngatho ni wega ni tondu wa andu aria othe mangikorwo mahoya ihoya riu ni njui ni mahoyaga Mwathani na kuri andu mahonokaga na mahoera thiini wa ritwa ria Jesu we uhonokanagia umaturie Mwathani manyitirire na guoko gwaku rekio matware kuri kundu meguthi kurithio na nigetha marithio na njira iria njega Mwathani nigetha matuike kiria we mwene wendaga. Ni wega ithe witu ni tondu we ni uhonokanagia na we ni we uria kuhonokagwo na we ni we uria hotaga guturia andu
magatuĩka indo mwathani twambĩrĩirie ũguo kuuga ihoya rĩu no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũthiĩte ũgĩtũtuaga kĩrĩa we wendaga nĩ tondũ ũgoci wa rĩtwa rĩaku na mahoera matũre ũmatũrie nĩgetha mwathani hĩndĩ ĩrĩa ũrĩguũranĩrio Kristo Jesu makaguũranĩrio na rĩrĩa tũgakoragwo tũkĩruta mawĩra na tũkĩrĩhwo mawĩra nĩ kũrĩ andũ makoiga nĩ mahonokeire mũtambo-inĩ wa Pacific Waves hĩndĩ ĩrĩa twahunjagia kiugo kĩa muoyo na nĩkĩo nĩ ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu show ĩno ndĩkanakorwo ya kawaida ndĩkanagĩe na kĩmenyero mwathani ndĩkanaingĩrie itherũ no ĩtũre show ya kwarĩria andũ kiugo gĩaku nĩgetha ũtũre ũmekĩte maũndũ mega aba mwega rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩroneneha ndagucokeria ngatho na ndagũtĩa mũno nĩ tondũ wa mwĩroreri ũrĩa watwarana naniĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie show ĩno nĩ wega nĩ tondũ wa kũmeka wega nĩ wega nĩ tondũ wa kũmarora ona nĩ wega nĩ tondũ wa kũmareke makorwo me an encouragement ona kuma rĩrĩa twambĩrĩirie Pacific Waves mwathani matũrĩte marĩ ho marĩ encouragement marĩ support na nĩ tũrakena mwathani Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũra gũkorwo hamwe nao ona nĩ tondũ wa gũkorwo marĩ kĩrathimo ndahoya marathime mekage wega mwathani nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũrĩnyitanagĩrĩra kũrĩa tũrabatara kũnyitanĩrĩra nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku twagũtĩa mũno marathime no meke wega tũngana na mabataro ma ngoro ciao arĩa arwaru rekio mahonie arĩa marakũbatara kĩmbeca mahe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu baba nĩ wega nĩ tondũ wĩ mũtugi wĩ mũiguatha wĩ mũthingu wĩ mũnene nĩ wega nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũhana tawe gũtirĩ hinya ta waku gũtirĩ ũthingu ta waku thĩinĩ wa rĩtwa itherũ rĩa Jesu tũrahoya nĩ ũgũtũrora na nĩ ũgũtwĩka maũndũ mega twacemania mũthenya wa kiumia mwathani no tũgakwĩra nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ ndahoya kiugo gĩkĩ twaigua mwathani kĩgĩe na ũhoro wa kũruta wĩra thĩinĩ witũ reke gĩciare maciaro reke gĩciare igana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani reke ũtũiguĩre tha twagũkorwo nĩ tũgũtungataga twagũkorwo nĩ twaragia ciaku ona no tũihũrĩte makanitha-inĩ no wathima wendo na kabirũ yaku mwathani ũrona nĩ tũnyihanyihĩirwo ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu andũ aku meĩte kamũcemanio na metĩkĩre gũgũcokerera reke matuĩke restored back thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu let them go back to their former level of love for you thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu reke makatikana nyihanyihĩre na arĩa magwĩte twahoya ũtũrekere mehia na mahĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩroneneha nĩ tondũ wĩ mwega na nĩ tondũ wĩ mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho amen amen. Thank you so much Eva Ngai akũrathime Ngai aromũrathime inyuothe my people it's always a pleasure nĩ tondũ agũkorwo mwĩ hamwe nani Ngai aromwĩka maũndũ mega mũno kĩrĩa tuonane wiki ĩno ya kana wiki ĩno twambĩrĩria mũikare mũrĩega tũkonana Sunday kwa majaliwa and please coka mandĩko-inĩ macio hana kanitha wĩtagwo kanitha wa Berea kanitha wathomagĩrwo mandĩko magacoka makoiga na ndeto ĩyo ndirĩ ndamĩigua ndĩmĩcokere magathiĩ makamĩcokera so God bless you so much thank you so much Lilian shalom all of you God bless you and always I love you amen.